Ndakwaitha murata na muthikiriria wa Rwega Roma na Mwathani Agocwo ni kahinda kange kega ona kamweke kange ithe witũ tuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya Rwega Rwa Mana tugithie na mbere kurora uria tungĩigua mũgambo wa Ngai agĩtũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe, uria tungĩmenya kana maũndũ marĩa turenda twĩke nĩ ithuĩ twĩrĩte kana nĩ Ngai ũtwĩrĩte. Tungĩmenya atĩa nĩ Ngai ũratwarĩria, twĩke ũũ tutigane no tuthie haha tutigathie haria tukorwo twi handu haria hega hindi ria njagiriru tugika undu ria mwagiru. Tungimenya atia ni tondu ni tui mugambo wa murithi witu na ni tui uria atutongoragia, na uhoro ucio niguo turonirie ati Ngai athaga aria ena relationship nao. Ngai aragiria ng'ondu ciake oturi nayo tathiaga nakuo kiaragiria andu unless we muguruki thio kiaragiria mundu wothe watungana nake urugamaga ukageithia uria ui. Riu tungicemania nawe no ungeithia no korwo itutire twacemania ni ngui we wi muhunjia uguo noguo nake Ngai agitagia andu aria ui na ni wekaga atia niyo aragiria ni tondu ni hari na kindu gitagwo relationship. Na korwo ni kuri kindu Ngai atite relationship muno na nikia kuhete watho kana wiathi wa gwika uria urenda. Amen. Undu wa keri ni ati ni wega tumenye Ngai oi ng'ondu ciake na maritwa macio. Uguo ni kuga atiriri we Ngai ni akũĩ oro uguo hana. Ngai akiũĩ na ũhoti waku na ũhũthũ waku na wonje waku na hinya waku. Ngai ni oi maũndũ maku me mothe, na Ngai ndandiraga na ciana ciake na kiundutho ndũĩ nĩkĩ ati othe the same thing. Ngai ndaguceragira tondu ni aguceragira nyina wa Wangari ona ni atigarĩtie ta ndagĩka 20 onake akũgeithie. Ngai agiũka gwaku okaga gwaku tondu akũĩ na rĩtwa rĩaku, ni oi gĩthimi gĩaku, ni oi ũhoti waku, ni oi mabataro maku me mothe. Ni wega tumenye ati Ngai atũĩ personally uria tuhana, na Ngai ndaturoraga agatuona ta twi mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa mũtitũ, okaga kuri o muti. Ndikana wanaigua kana hiyo kaigua kiundu wamenya ati tondu ureira Ngai ni akwendete, Ngai ni endete andu aria angi. Ndamenya ngĩigua uru muno ngimenya murata waku hena andu angi endete, iyo ndu ucio ni urehaga mathina. No wendo wa Ngai ukoragwo wi personal kuri oro umwe witu, na niguo Jesu aratwira thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10:18 araiga atiriri ati ni mũrĩithi ũrĩa mwega o ta uria anjũĩ noguo ona niĩ ndĩmũĩ. Nĩ weciria ati Ngai nĩ akũĩ we Ngai nĩ akũĩ, na no taguo njũĩ ng'ondu ciakwa na onacio nĩ cinjũĩ na nĩ njĩtĩkĩrĩte gũkua nĩ ũndũ wacio. Nĩ Jesu arauga atiriri uguo noguo ndĩmũĩ, noguo njũĩ ng'ondu ciakwa. My brother, my sister, ni wega umenye ati Ngai ni akũĩ personally, na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo mwaka ũyũ rĩ nduhanaine na wa neighbor na nduhanaine na wa brother, nduhanaine na wa mũndũ ũcio ũngĩ tondu Ngai agĩkũĩ na njĩra tofauti na ndamũĩ ũndũ ũmwe. Na noguo to nginya Ngai agĩcerera wa Kamau nawe agũcerere aca ati ona nĩ atigia time Ngai aroka gũcera kũrĩ we. Na nikĩo twagĩrĩirwo nĩ kwehenania na andũ arĩa angĩ, nikĩo twagĩrĩirwo nĩ kwĩgerekania mwĩgerekanio no kwĩgerekania na ng'ania kana wone kĩrathimo gĩaku no nginya gĩkorwo kĩhana kĩa wa Njoroge, no nginya gĩkorwo kĩhana kĩa wa Mwangi kana wa Shiro. Kĩrathimo gĩaku nĩ specific kuri we, my brother na my sister. Na nikĩo twagĩrĩirwo nĩ kuona haya angĩkorwo nĩ ambĩrĩria project ngwĩciria nĩ ngwambĩrĩria project aca atakĩrĩ Ngai ũkwarĩirie. Angĩkorwo ng'ania nĩ arathiĩ kũna rĩ ona niĩ nĩ ngwambĩrĩria gũthiĩ kũu. Tiga kwĩgerekania tondu wa rĩrĩ mũgambo wa Ngai kuri we ukorwo wi specific tondu Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Ngai gũtirĩ address atoĩ, ona social ndaranjĩraga atĩ gũtirĩ thome Ngai atoĩ kinya waku. Uguo tiga gũthiĩ gũikara thome wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha Ngai agũcere tondu ona hau nĩ aroka kaingĩ. Ngai oĩ thome waku. My brother, my sister, mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo kuri we mwaka ũyũ nĩ specific na unique
tiga kwĩgerekania na arĩa angĩ, ndũkaigue ũru wona arĩa angĩ makĩnyitĩra kĩrathimo kĩao, wona arĩa angĩ magĩthiĩ na njĩra ici, wona njĩra ĩno ta njegega gũkĩra yaku. Ĩhĩ, Ngai oĩ mũromo waku, Ngai oĩ rĩtwa rĩaku, Ngai oĩ capacity yaku, oĩ potential yaku, nĩ kĩrĩa ũngĩhandwo na kĩrĩa ũtangĩhandwo. He mũrigo ũngĩnengerwo wa neighbor ũkunange, na nĩkĩo rĩ, cokeria Ngai nĩ ũndũ wa mũrigo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũrigo waku, ona nĩ ũndũ nĩ akũĩ we na rĩtwa rĩaku. Tũtikĩhoa ndũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Maita maingĩ twanageria kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ, kana hihi tũkaigua ũru tondũ tũrona ta wendete andũ arĩa angĩ gũtũkĩra, no mũndũ watũririkania ũtũĩ na marĩtwa maitũ, no tũceragĩra tondũ nĩ ithuĩ ũracerera. Teithia my brother na my sister harĩa mangĩigua matingĩarĩirwo, Mwathani mamenye nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, no maceragĩra tondũ nĩ ũracerera. Rĩngĩ nĩ kwaria na ithuĩ na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Mangĩkorwo ndũrĩ weciria ũhoro ũcio, thiĩ wĩcirie na ũmenye atĩ Ngai nĩ akũĩ we personally. Amen. Ngai agwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ time yaku, nĩ ndacokia ngatho. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.